hari thiko ithatu kuma rere ithuro cia wa murani cira koriro ikirekirira na atongoria matiganite aria mararuagira iturua ngurani ni marakoriro kirugamite mundu kiumbe hii ni ona atongoria ta megukorwo magitobora woka ni ithurano kinene kire kikuhiriirie kia mweri wa kanana mweri inyanya hii woni waku ni uriku rohareru no twandikire ndo miringu ikuri igire igire ithatu ithatu gifugu ekejera ni ina Kenya erika na tutu ni gukorwo ngicokereria nie jita mundu wa kieni na nini cia manua dedro boda boda riu topic ino ya andu amararugamite maragoire mararugamari obviously andu acio ni president marathukirie tondu ni mararegirwo ni andu na gutire hindi ungiregwo ni andu usoke ukorwa ati ni uguka usoke kuo uke ati ukorwo ni ugucagurwo rita ringi kogwo andu acio mundu urahotirwo agiwo no guikara uguo a support ucio urahotire ogoti uguo andu ni maramuregire the first place ni maramuregire na hatiri hindi ungiuka ukoro ninge ni uguthi kuri andu kugu magireirwo ni maiganire uguo kurathire verdict ya andu uguo kurathire itagwo batia kuma ituro ria denderu ni mawoni makwa mari ngiuga uhoro wa andu aya mararugama no njuge to ni marahotirwo ri metikire a marahotanire mamanyite moko nigetha matuike ni mamwe mathutha nigetha magitorania tondu ni marahotirwo ni mararegirwo ni andu otagwo mutongoria araigiria ati ni maregetwo ni andu nigetha acio ngetuo ni ati megwika oguo andu ni mamaregete na ni wega makinuke tondu ni maregetwo ni andu tondu ndiona mangithurwo ni andu tondu matire kia maine kia jubiri oguo matingithurweka wega agwo Charles Gichohi na tondu ni ithue wenyeji wa Kiambu na ni ithue twathuranire nie woni wakwa ni ati uria twathuranire ona mundu angithie kiama kiriko kana kiriko angikonda turuteire wira mwega ndikuona ta ngithurwo ringi kanyoi karia twamwenjire nako kana magathi maria twamwenjire namo no mo tukumwenja namo tondu ithuĩ ni ithuĩ tũĩ mundu wira uria arutite na mundu uria uria mbeca ringi cia wananchi na mundu uria uthioraga wananchi riu maundu macio mothe ithuĩ ni turikitie kumenya na nikio tungitambura mundu ni wa muthemba ta ucio tutingitikira kumuthura ringi na ona acio turathurire turathi tukimeraga matigaciri turamathurire ni guthakara kana gukorwo hihi mundu ni kombeini arekire wega ni wira turamandikire na ona magutorutira wira onao magathi no maria maria tukumenja ona magathi macio tondu 2022 ndikiri kunene maritwa makwa ni Peter Buthia kana Bob ritwa ria wira nie mawoni makwa no njuge andu acio mararugamite maragwa ni matige kurugama ringi tondu ao acio maramagũithirie no megũcoka mamagũithie ringi ni maiganire metere mawĩra mau marerirwo ni president ni mekũheo bũrũri ũthi na mbere njĩtagwo Paul Thiong'o kuma gũkũ Ndenderu na mawoni makwa ni ati andu acio maragũire nomination matiagĩrĩirwo ni kũrũgama ringi tondu andu aria maramathurire ni itũra rĩu kana ni a county yo kana ni a hindi yo ni a handu hau koguo andu acio matiagĩrĩirwo ni kũrũgama ringi mundu agĩrĩirwo ni kũmenya tondu andu ni mamũrega ai agathi agerie hindi ingi na andu aria ningĩ nao maraiga ati ni magathi ni magatuĩka independent kana ningĩ makagĩa na ũthũ na aria marahotire magĩrĩirwo ni kũmasupport nĩgetha andũ acio ningĩ mahote gũtorania hamwe na makĩrute wĩra marĩtwa makwa ni Caroline Munyuĩra mawoni makwa niĩ ndirona ta mangĩingĩra tondũ andũ arĩa maracagũranire no magacagũrana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Julius Njoroge nĩ chairman wa Ndenderu Waka Ward Boda Boda Sacco mawoni makwa thĩiniĩ wa andũ acio marahotirwo magĩrĩirwo nĩ kũinũka tondũ bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkũrĩte na thĩiniĩ wa demokiraci no tũrathiĩ tũgĩkũraga o ta thĩiniĩ wa bũrũri wa Amerika gũkoragwo na ciama igĩrĩ gwĩ kĩama gĩtagwo Republican na Democrat angĩkorwo nĩ thĩiniĩ wa Democrat gũkoo thĩiniĩ wa Democrat wa Republican ũguo andũ aa mararĩgirwo nĩ mũingĩ maragirwo tondũ matirĩ mawĩra maratũrutĩire na kuguo nĩ marũga ma independent gũtirĩ marĩa magĩthiĩ matũrutĩre once wagarĩgwo nĩ mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra noguo mũingĩ ũiga ũthiĩ ũhurũke akorwo nĩ tũgombe ũrĩrĩithagia wethe tũgombe ũrĩithie na akorwo nĩ tũgũkũ ũrethe twakũrĩithagia itua rĩa mũingĩ rĩrĩa maratuire no rĩo magatua na gĩthurano kĩrĩa kĩnene thĩiniĩ wa Suni ĩno itũ ya Kiambu tũrĩ thĩiniĩ wa kĩama kĩa Jubilee na tũtingĩenda mũndũ ũroka independent kana na kĩama kĩngĩ ũguo woka independent kana woke kĩama kĩngĩ tarĩ kĩa Jubilee tũgacomania hairia pinĩ tũkũinũkie
na ne wakiigwa ra hagiukaga ngatho cia mwanya mwiroreri wa Three Stones TV ni undu waku we gwitikira guthie na mbere na kwirorera kujito kia muthenya wa umuthi na mau ni momo mama oni mando matiganite iguru ria kirito kia muthenya wa umuthi hihi we woni waku ni uriku ro harero no twandikire ndumirigwe kuri igire igire ithatu ithatu gifugu handu ni aceni ya mahiga matatu getwo wa boy wa ishugu.